Hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mwaka wa 41 kĩa gĩkuũ gĩa President wa mbere Jomo Kenyatta, President Uhuru Kenyatta oigire atĩ ũteti-inĩ nĩ ihinda rĩa kunĩra ithĩgĩ ndereti ĩrĩa ĩracora mũkuru gatagatĩ ka andũ arĩa mena indo na arĩa matacirĩ, no arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ magĩire kĩene uge wa President makĩnyitĩrĩra atĩ mbĩtĩka ya gĩthurano twerekeire ĩgatuithanio nĩ ndereti ĩrĩa andũ marerwo mamĩũrĩre. Ni dynasty, mupende msipende. Mimi nataka niambie dynasties will remain dynasties. Mwende juu, mshuke chini. Maskini na wale hustlers ni wengi kushinda nyinyi dynasties. Tutasukuma Kenya, tutasukuma Kenya mpaka kila mtoto wote wa Kenya ajue Kenya is for all of us. Gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President kĩmumagarĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mĩbango ya ũthii wa na mbere mwena wa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gĩũkĩrĩire moimĩrĩra ma thiriti ya President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makiuga atĩ ĩgarũrĩte ciĩranĩro iria marutire makĩhoya kura na mĩbango yothe rĩu nĩ erĩ aya makĩnyitanĩra gũtura njĩra ya gũgakorwo na uge wa nũ kaingĩra thingira-inĩ wa iregi thutha wa Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa Batuni ya Ruto yugĩte atĩ ndĩgũikara thĩ ĩrorere ũgĩkinyanĩra. I never anywhere promised the people of Kenya that I will come to agitate for a change of the constitution for the benefit of a few people. Tulikuahidi ya kwamba baada ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akasema miaka yake ni 10 na miaka 10 ni ya Mheshimiwa Ruto. Si hapo ndio tumesimama? Watu wasubuke hatuko hapo. No mwena wa gĩcũa-inĩ, ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ atongoretie ndundu ya atumia arĩa marang'ethanĩra na mĩto ya mũnini wa President ya gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mehĩtĩte atĩ barabara ĩrĩa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga megwathĩrĩria bũrũri nĩo megũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmĩrĩrwo nĩ andũ othe. Kuja siku ya kura, 60% kura zinapigwa na kina mama, lakini saa ya kupunguza mzigo wanatoa kina mama katika uongozi wa taifa. Tutakubali kweli? Kila Mkenya awe na msemo katika serikali, hata wale wengine pia waje, tutawapokea, lakini kwa masharti yetu, my friend. Na hii mambo mengine mengi, watu watulize boli, tuko na kazi ya kufanya. Wale wenye makelele waendelee na kelele, waambie the rest of us are busy, hatuna time ya kupeleka hiyo maneno. Ũrugarĩ wa ũteti ũrahiũhĩra ngwatĩro o rĩrĩ President akoretwo agĩthing'ĩrĩria ateti mamũhe ihinda arute wĩra, ĩndĩ ngwatanĩro yake na Raila Odinga kũrĩ arĩa manyitaga mbaru William Ruto ĩracora mbica ya andũ mambĩrĩirie campaign, ũndũ ũrĩa ũratũma moige atĩ matangĩheo itũmi njiganu cia kuonania atĩ ũyũ ti ũteti megũthiĩ na mbere na kũwakĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.